Itemini rya gutura mieke ya mawira katakati ni ka mbeu njithi ni mathingatitwo kuhimbiria kothi cia moko andu-ini ha gweterera mawira makwandikwo maria marathi na mbere makunderete akiruguria mubango wa kuhe kothi cia moko kuri mbeu njithi 550 Pastor Dorcas Rigathi mutumia wa munini wa president ugite mawira makothi cia moko na mariteithiriria mbeu njithi aingi kumenya mario-ini cia njohi cia ibango tondu maita maingi twiciragia ohoro wa mawira maria makuthii kwandikwo obici-ini maria twitaga white collar job na nie njugaga ucio ni ukombo tweikirire o ithu enyewe tukiciria mawira maria makoragwo magithondeka economy ria bururi ti mawira mega yuthi ito kana mbeu njithi icio nicio ithima citu cia maguta nicio ithima citu cia dhahabu Mubunge wa Mukurweini John Kagucia uria ukinyaniirie mubango uyu akiraga mubango ucio kuona uri na kiguni kinene kuri mbeu njithi oho akiuga mbeu njithi acio marikia githomo nio makuhuthika hari mieke ya gwaka mathukuru gicigo-ini giki kia ubunge mubango ucio riu wa guthondeka macukuru maitu turathondeka through labor-based iria yahuthagirwo ni His Excellency Deputy President riu kuria mathira ya labor-based na akihota guthondeka macukuru maingi muno ona ithu ni oturo ya guku Mukurweini tutigucoka gukona ma contractors turikoragwo na labor based na skills labor skilled labor area tukuhuthira ni nywe munini wa governor Mwangi wa Rui wa Kinaniri amwe na minister wa githomo thiini wa county ya Nyeri Beatrice Macharia makiuria mbeu njithi gwitikira kothi cia moko kuona ni ciurucio ona ungijita D plus ndunanyita C plus ya guthii university ndukeire toro kira ngai akuigeire nwaga kuhe fatane kwemenya nige kiratumine nyite I nige kiratumine nyite D nige kiratumine nyite kireda nyitire dinota guthi university we itikira na wihoke ngai kiria witikiti ugatuika ni ugutuika giribotera Kameme TV kuma gishoni kya ubuge kya Mukurweini county ya Nyeri jitagwo wahu Wa Gugi.